Ngatho muno ni undu wa gucoka Wahu wa Kariithi ni ageria kuhatura DJ Macdee kuona fans makoretwo makimukirira each and every time marageria gweka video na gupost on his YouTube channel makigeria kumuria kana hihi ni acokeirio indo ciake thutha wa gugitigwo ni Wahu wa Kariithi mieri minini thutha wa gukorwo magika uhiki mutheru wa kanitha. Riu mwena-ini wake Wahu wa Kariithi ni ageria kuhoreria ndeto ici na njira iria atumira social media pages ciake kwera fans ake ati mundu angikorwo na kiuria amurie we mwene na akiri na time ni agukorwo akimacokeria thu Wahu ndagukoretwo akihingia ciugo icio ciake na ni akonekanite tarageria ku ignore fans ake makiria aria makumuritie ciuria ciigie kihiko giake na DJ Macdee no ni uria akiona uria ciuria ciake ihura on her comment section akiona ndangiegutia na ni hogeria gukorwo Ku-Adress kana kuhoria ciuria ici cikimwigieke na Macdee hamwe na kihiko kiao. Wangui akuritie mundu gwitwo Wahu ati ile design unalenga swali ziko na Macdee wacha tu, na Wahu no gutheka akorirwo agitheka even after gukorwa kiignore muno ciuria ici cikigie kihiko giake na Macdee ndanahota kwiegutia na fans no mathire na mbere na kumuikiria ciuria icio makienda acokie na finally Wahu wa Kariithi agikorwo agicokia ndeto ino ikigie kihiko giake na Macdee. Uyu akimwira ati ndakenire niwe ni undu wa kuremwo ni kihiko kiu kionekanaga gikiri kiega uguo, na Wahu ni agikorwo agicokeria fans uyu akimwira pole nyingi muno. Pole Wahu agikorwo akira fan uyu ikionekana ta miroria kuri fans aria othe makonekanaga ta maraturwo ati ni agitiganire na Macdee, na finally Wahu onekana ni a confirm fio atike na Macdee hau gutire kihiko ona gitia korirwo gigeikara na akorwo akira fans ake pole nyingi muno ni aria magikoretwo look up to them ni undu ni magikoretwo magipost relationship iyo yao muno guku nenda-ini. Wahu akira fan uyu on behalf of other fan aria marakiuga ati ni maturirwo ni undu wa kihiko kiu guthira, akiuga pole na agikorwo agiconfirm ati nima o matitoirie ndugu matitoirie kihiko na